Atokero kama ya mofaya wena. Ugithiaga na ihenya. Wele chene atia. Mofaya ni atohe shiringi 7,000. Makofi kwa mofaya. Na mtumishi ndiye ametuma na 5,000. Makofi kwa mtumishi. Na ndo mofaya ni makomejereria kindu okaha hawaifa. Kuja hapa karibu. Yes, na mofaya mudhurio ndaharaga githe ndimweraga. Tatio wone ekaga oguo, ageka oguo akauma na kindu igiria kindu hau. Oh, na pia ndarikania na pia wa mudogo tuoya. No cio no ikia kindu. Haya, mofaya no ikiriria. Oh, no goguo. Sawa, makofi kwa mofaya. Thank you very much for mofaya. Na tokugeta mundu wothe no organize irongo brother. Thie na mbere na kuongania irongo nigetha nake irongo akiatuhe kindu kiria nakio kiria Ngai amũteithĩtie nakio no ũroya. We tukareka nĩ kuoya na gũthiĩ mũringatia maisha-inĩ maku na maũndũ mothe magarũrũke na gũtirĩ ũndũ ũgũthũka rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Rũgamai. Niĩ ndĩ mũhunjia wa kanitha wĩtagwo MRCC Church, rũhunjagĩria kũrĩa mwena wa 44 na nĩtũgũkĩte na athuri aitũ a kanitha a John Okai mweke andũ haraka nĩgetha tuine nĩ ũndũ wa mathaa andũ a matigathiĩ na mĩrigo tondũ gũkũ tũgũkĩte gwetha mĩrigo nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Mama Fiona, wa mũndũ gwĩtwo Joseph Thia tũinaga nake na nĩ mũthuri mũrata wakwa nĩkĩo ndĩ gũkũ. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ